Asante na kutumainia na kutegemea ngukwihoka owe Ngai. Yes, kama mtoto. Yes. Ya ucio mundu gwitwo Paul Mwai. Yes. Niguo arauga na ngukurumirira. Easier said than done. Kuga ni ukumuhoka kwa ni ukumurumirira. It is easier coming out of your lips. Yeah. Sigo huthu muno. Nigukurumirira. Sigo etai. Nigukurumirira. It's just another promise. Yes. Yeah, like many that we are fond of breaking. Yes. Yeah, kusema utafuatilia. Nigukurumirira. Na nigwika uria we wothe wendaga. Kiurauga we. Takuihoka na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yes. It's not a simple thing. Asa. Do you know mundu gwitwo Ibrahimu? Thiini wa kirikaniro. Aumirirwo ni Ngai na akirwo aume bururi uria ari. Na akirwo ni ngakurathima. Umenye imire kou bururi-ini ucio we na mutumia wake wetagwo Sarai. Na mundu gwitwo mwana wa mamawe. Kana mwitaga mama. Ni wetagwo Loti. Uguo niguo maumire. Yes. Can you imagine wiritwo ni Ngai agakwira ati ni agagutua ruriri runene? Gitiguo. No kambia kwirora matuko magithie. Na still ugathie wikite atia? O mwihokete. Ugacoka Ngai we mwene agakuhe mwana. Na titwiri ni kamwe. Na mutumia ucio. Uturite wetereire ihoya riria uturaga urugamitie. Tondu atiri tareke ngwire. Bururi ucio Ibrahimu ari ndui ndaikarage wika. No nagaona andu angi anini marahikania makagia twana na agacoka akona angi akuru tondu mahinda macio andu ni maciaraga mari akuru muno to ngithikiriria igwe Ibrahim mundu ta Adamu akuire na miaka 900 mekindu. Yes. Nitiguo koguo ri ama no mage gaciara koguo Ibrahim no onaga Ngai akihe andu angi akuru twana ona kumukira. Yes. Ngai agacoka akamuhe kamwe agacoka ningi akamumirira o Ngai oro ucio wajita. Riu ni ndenda wikire hau we ithe wa Wangari. Kerekana iki muthuri ni na wikire hau wikire maguru-ini ma muthuri uriku ucio ati niwe. Umenye bururi uria Ibrahimu imite ri wari bururi marongoragia ngai ingi cia irima njata mieri icio nicio marongoragia. Then there is this God now wa mumbirira na mwira atiriri ningakuingihia na nguhe ruciaro na akimwira aume nja tara njata cia matuini hindu arerwo ri ndari mwana ni wacoka kana gaka tukamugaka waheo na ni urera Ngai ni ngukurumirira akwe mwana uyu umwe acoka amwira abata kirimaini wanyita mwana ucio ni ndenda undutire ki igongona aya Ngai na uri itherũ muno ogaka we reke tucemanie thutha wa hema tũngĩikarire nake tuikare thutha wa hema atiriri ndũrĩte ũmũria atiriri kuria gwa ithe wa Ngũgĩ kwina ciana cigana? Kwina ciana 3. Haya kuria gwa ithe wa Ndung'u ni 5. Kuria gwa ithe wa Mbũgua kuu kwina 2. guko gwakwa ogaka kamwe tu nguria atiriri ni ururite micii iyo uthi kaka kamo ayo zoko kige oko ningi riu ningi unjire ngakurutira igongona o kau kamwe we ingira gwa ithe wa Ngũgĩ we ni tugwika ati ni tukwaria ndikumwira keya meja nyina kuria ri ikatiri ingira gwa ithe wa Ngũgĩ unengere umwe ko no igongona ria kihi urenda ri kwa ithe wa Ngũgĩ kwina ihi 8 kana ngikugirire na no ngugirire tucemania haria kirima-ini urenda ngukare nginya au nie nikumenya uria gaukinya ndukamake no ni ngukorwo nako ni ogaka kamwe tigana nako we ukimuria riu Ngai we arawe ri you get. Yes. Koguo uhoro waku ndi ngukurumirira ri it is easier said than done. Yes. Especially riu ukirora maica maria tuikaraga ni turaikara maica mangi mathigithanu muno makiria mathigithanu muno na gutuika ati ndi ukota kugerera nginyo-ini na wendo-ini na watho-ini wa Ngai. Yes. It's not simple. Yeah.
It's not simple, man. Kurumirira gwika uria we endaga. Uthiega ukahoya Ngai. Wanyita. Ukera Ngai riu nie kiria ndirenda Ngai ndirenda wira. Wanyita. Maratathi nimo maya ndinamo. Na nĩ mabio mahoya macio maku makaruta wira. Ugaikia kindu gitagwo applications. Ukandikwo. Wira ugeka atia? Ukoneka. No kaiga ucio no nĩ Ngai. Ucio nĩ Ngai. Ugacoka gwa kambuni yanyu nĩ yandĩrĩra kindu gitagwo redundancy. Wanyita. Nĩ yandĩrĩra ki? Redundancy. Kana thĩinĩ wa department yanyu nĩ gũkũgĩa redundancy. Kwĩna andũ makũbutwo. What do you do? Ugathiĩ kwa HR. Wanyita. Na nĩguo nĩ wandĩkirwo. Na ũkiuga nĩ Ngai. Rĩu ndũngĩeterera redundancy. Aca. Ukambĩrĩria kũrĩrĩria. No ũronwo. Nĩ ũraigua ta marathiĩ. No ũronwo. Ndingĩaga mbũri. Nyambe ndute nuthu. Ndaga gũthiĩ ndute nuthu weke. Nĩngũruta ĩyo ĩngĩ. No ũronwo. You are getting it? Even in government na kuria kungi ni tuyura guthia na maundu maria mekaga atia mathiaga na mbere koguo ni watiga kumtumainia. Sasa ndi akurathimire na agikunengera riu ni watiga riu kumwihokera kirathimo kiu wakioera we mwene nikoigua ndakura it is easier said than done tene gukurumirira tondu ti horo muhuthu. Kwa Ngai gukorwo gwi kuritu muthuri. Ni gukorwo gwi kuritu. Gutiendaga itheru. Hakutakangi mchezo. Gutiendaga itheru. Uyu ni mundu tumia ungi wikirikaniro-ini wetagwo Hana. Ni ahika. Ni agia kana getagwo Samueli o kamwe. Kamwe. Ona gatimire muthenya no makamutahire mai. Tondu akaneanire nyumba-ini ya Ngai. Riu ona niwe wathiaga gukona. Nigetha karaiharaihirio. Kioneki. Karaiharaihirio gakuo. Oria kareka atia? Oria karakura. You tell me, thutha kurira Ngai nginya ukarira nginya ukoneka tari kuri wi muriu ri. Ngai agakuhe kahi. Acoka ningi uria wamwirire. Ndui negua giuke kwire atiriri. Ndaiguire ndona niweka. Na ninyonete kiriro giaku. Ninyonete ni ndona niweka uria waigire. Ati ni warire mwihitwa. Ati kahi gako gakarehe nyumba-ini yakwa. Na ni wakarehire. Gakuage o weekend gagutahire mai. Wacokia mande. Rũcinĩ. Kaĩ karacoka kũigua Ngai agĩtana. Wanyita. Ona mũndũ ũgwĩtwo Eli nĩ ũrakera atĩrĩ etana rĩngĩ ũmwĩre atĩ ndĩ haha mwathi wakwa. Atĩrĩ andũ akwa andĩkĩtwo kĩrĩkanĩro nake Samueli akiunĩra nyina ngũ. Aca. Nĩkĩo ndĩrakwĩra kũndũ kũu ti mũcetho. Na kuga na gwĩka ni kuritu maundu meri matiganite. Ona nĩ iugaga ndũgatinde ũkĩmwĩrĩra ũndũ. Tondu indo ciothe nĩ ciake. Ndũgatinde ũkĩmwĩrĩra. Especially ndũramenya atĩ muthia ndũkahota gwĩka atĩa. Kũhingia wacana tu naye. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Tiga ũtinde ũkĩanĩrĩra gũkũ atĩ nĩ ũkũmũrũmĩrĩra. We menya na ngoro yaku. Wamũrũmĩrĩra waremwo ũkire. Wĩna nyamaca. Tondu ena andũ aingĩ aigaga atĩrĩrĩ mũngĩrega kũnjĩkĩra maũndũ marĩa ndĩrenda rĩ ona no arahũre mahiga. Na meke atia mamwikire riu kumurumĩrĩra is not a simple thing. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. It's not. It's difficult, my friend, very difficult. Asante sana. Kiongo ya mbũri irĩ 99 ni kuja kwa wazazi wake niwaambie ni asante na shukran. Kwa sababu ndunegenagia nginya ndiruhia-ini. Ndiruhia-ini uriojiraga aturi mendaga kwarangia. Ndiruhia-ini ndungiaga. Ndothumburaga tondu nũĩ kũu nĩ kũ indo ciĩkaga atĩa? Ciumaga.
But you know, you can say that because you've never been at Roheine. Yes. You can think that's where things come from. Yeah. Unafikiria huko ndiko shuma inashapeni ile shuma ingine. Yes. Kuna watu wameishia huko. Yeah, na ikakuwa kaburi na nini? La sahau. La sahau. Itondo no ugichiria ati Roheine kuu neku ati indo cikiumaga no ringi tikuo. Zima no ati no gukiri na andu aria makoragwo me very insecure. Warikia guchomoka na wikarite na andu aria angi. Turitinda tukiona ukiuma. Guthie kuoya thimu. Ari ugire atia? Uroka thaa cigana? Niko twambia kamucemanio. Ndia kurite he muthuri ndenda kuona. Niko twambia kamucemanio reke ndikie ni ngukwira. Ukwenda atia turie? No muriage tondu ni ndaigua uga ni agwikirite kanyamari. Inyuĩ no muriage nĩ ũndũ wa ciana itigakĩhũte mũno. Ndigũka kũrũmarũma kidogo niĩ. Nĩ ũkwaria na John? Kotagere katunyambe ndikie tu nigetha tondu mugeni uria wakwa ndagakiene ta nyumire muno. Kigeithia Wanjiru araiga ukimugeithia kigeithia ciru kigeithia Wanjiru. Murehe ni mamu wanyu ndio. Mamu wanyu muguciari no ni mwana uria tuite ki mamu wanyu na ni kanini biu ni kanini uri muke sasa shiro mwambaniriria hau kwaje mwambane kanini na ndia nakuja ukere uguo ningi ukawacoka athikaika thimo kiambiriria nona handu hau tungikauma haha kindu on Friday tukure kindu thaa 5 ino thimu wewe wengi ikaingira yes ukaimanja ukaiwa kuria tirike njuke ndo unginyonera pana ndo njukire nacio bure reke nĩ ngũrora kana gũkũ nĩ mendagia mangĩga no ndiũĩ ngũka na hau ndore kana makorwo mahingĩte chemist ĩrĩkũ harĩa nĩ mũtwe ma na koguo tingĩaga panadol kũu nyũmba ĩyo cingĩkorwo ha tarora tu hau gathandũkũ-inĩ kau gakwa sawa rora reke ndore lakini bado nakupenda aya thengio na nĩ ngwendete sawa mũgagĩcoka mũcemanio-inĩ yes o hĩndĩ white camp igĩrĩrwo metha igũrũ rĩ ĩno thimũ ĩyo ĩngĩ ta makadina ciona aciona hitha kana ate aya nĩ ndakorwo ndoria ona ndakorwo ndagũra nĩgũka nĩgũkũrehera nĩgũka nacio na nilikuwa ona ngwĩciragia atĩrĩrĩ no ũkĩre na ciana na kalpo unaweza wakujia na tarũre ciro ndĩrona tareka atĩ ona nĩngũmũhutĩtie ngĩigua tarahiũha aya reke nĩngũrora sawa haya gacoka metha-inĩ ũgacoka metha-inĩ ũkanyua wa mbere yes wa kerĩ ũkĩgambio ĩno thimũ ĩgoka mimi naona ni kama huyu mtoto hayuko poa. Ukatumtoa hospitali. Ate ndĩramo hutia ngaigua temu na nĩngũkwĩrĩte. Na nĩarega kũrĩa. Na nĩarega kũrĩa. Ũgakĩra athuri arĩa angĩ athuri. He kaũndũ ke hau. Kenya bethi nyambe gacot. Ya. Kenya bethi gacot. Ũgakinya mũciĩ. Rĩu athiĩ kuga atĩrĩ ũrenda mwana atwarwo kĩ thibitarĩ mũmwoeri mũkĩmũhanyũkie mũtware thibitarĩ ũgakora mwana waku agĩthaka ũkoria atĩrĩ alafu ũyũ nowe ũkũnjĩraga atĩ nĩ mũhiũ alikuwa moto venye nimefanya nimeweka kakitambaa kwa maji nikampanguza naye ũratakĩrĩ na thĩna kaĩ mwana arĩgĩtũragio thibitarĩ agũthiĩ kũheo antibiotic na nĩwona ndarĩ na thĩna alikuwa mbaya ona ndakũrĩte ona ndakwa mnakula ciro utakula ona nĩ karĩte tiarĩ nĩ karĩte na ndarĩ handũ auma aca mwana ũcio ndarĩ na handũ auma ndauma na handũ no ũrĩa tu gĩtango rĩu aragĩkũria kana nĩ ũkũrĩa nĩ ngũrĩte na kũu ũkaigua kwĩra ni kama na venye nilikuwa nimepika by then ni wetu nilikuwa nimepikia ni sawa akwira tena wewe kwekete akurugagĩra ni wewe akurugagĩra ati ni wewe nilikuwa napikia si ume hata kidogo tu niambie hiyo upishi iko namna gani wakĩringĩrĩrio ukauga njĩkĩra iciko igĩrĩ wekĩrwo iciko igĩrĩ ũkaigua ati upishi uma ati upishi uma ndubia irio ndubia upishi wanaku upishi wake arakwĩhora upishi yao teni wewe nilikuwa anapikia ũkũrugĩire ki ũgathiĩ toro ona no koti ũkũrugĩte nĩ mũirĩtu wa wĩra no akwenda wewe
wathiĩ toro. Wathiĩ toro. Ũkamwĩra Saturday wengi atĩrĩrĩ. Tena handũ ũrathiĩ. Agakwĩra sasa. Hii maisha, when are we going to have our life? Our we time. Our we time. You are always there. You are always moving. You are always with other people. What about you and the children? Yes. Yeah. Hebu nikuulize, siku ingine ulikuwa mahali fulani, the Sunday before the sijui which Sunday, sijui ulikuwa wapi. Kuna Sunday ingine tena uliniambia mmeenda kukula mbuzi. Kwani you are always on the move? Unajua nilikuwa nimekwambia kuna kabiashara fulani tunaenda kuangalia. Tunaenda na wazee wengine wawili, tuende tumalize. Alafu I'll be back. Nitaangalia nitaweza kurudi saa ngapi. Ukaigua kwera atiriri. Ukaigua kwera sasa. Mimi nafikiria it is either you decide. Ni naona tu decide kwa sababu you cannot be an absent. You are barely at home. You are just an absent father. Na siku kama Saturday wezi watoto wamefunga shule utupeleke mahali lunch, watoto waende wa swim, wakacheze. Sasa sisi tutawai kuenjoy lini? Kama watoto unakumbuka la Sunday when you left, walienda kwa akina Tony. Wakaenda kwa akina Tony. Can you imagine your children and baba Tony ndio walikuwa wanacheza ball. Huyo baba Tony ndio alikuwa anacheza na watoto ball. Wewe niambie mara ya mwisho Saturday ulikuwa huku? Ulikuwa lini? Saturday ya mwisho ulikuwa huku? Kwa hii nyumba na Saturday na Sunday. Atawandikiire ciana cideraga ndĩ wiki. Ukaigua kuria atiriri. Ukaigua kwa ati na kama ni mambo ya pombe, mimi unajua mimi sikatazi kunywa pombe. You can even go and buy ukuja nayo. Kunywa hapa na mimi sinaga shida na hiyo. Sinaga na problem na hiyo. Ewe okoroguka gwene akwirite ndukanathonde akari. Kama ikiria moko no kaumagara. Ogoya gicuka kia Maathai. Ukaigira ukahora ngari mwangi ugekata. Ugathie. Muguthi yakwa na migunda kundu na guku na nyuki. Akaiba. Akaiba take. Yes. Na ruto ndwore agutindikite na ndurenda maundu maingiri. Ndungirara. Aca. Andu aria angi marikanira tondu ni mwarikia rate muno. Murare na kumugagi ukarucini mukionaga. Niguo. We ukamera nie no nginya thi. Nie no nginya njike. I have to go back. Ndina kaundu ka rucio tene muno. Gutire na kaundu we nako. Nemo mzaib. Ndore ndo wira gundira kaundu ka rucio tene muno by the way. Koguo gwicirege no nyambe hunduke tondu ingirara na guku kuna mambo itaribika sana na ndari na mubango ucio no twabangite o tene mundu ucio twabangite o tene akihura ngari mwaki oka wakinya thaa 4 cio tuku nicio waradi ndangiukira aca waigua king'orota ukaigura murango wa bedroom ukaingira ugethamba ukaingira miringitine kindu thaa 4 cio tuku ri ukaigua babe kwani ulikam uyu kagwika atia utuku kwani ulikam awitaga ndana kuigua nginya ukiuka athiathira ndana kuigua gukurenga ciana kurenga tu oraire ukihura bara utuku ukiinuka ukire andu kumenya nginya kuria etagwa barabara iyo ya marua haria interchange ndukumenya nginya kuria kwina nginya cietagwo bump kuria ciekiritwo na ringi ukire nginya na mbura nene taki nigetha uke wike atia uke tu ati nigetha urare gwaku ugagikoma the following day wakimwira riu mukiume muthie kanitha akarega akwira thambirio ciana guthie na ciana wenda guthie thambirio ciana muthie akwira thambirio ciana makanitha thie gugurira ciana pizza nawe kiroka iga we muthenya umwe one day hau niho cokaga kuigua atiriri mwina ugathondeka gakurubu kana ihenya tondu ndirathie kumuraciria
wathi kumuraciria tondu nake Kimani waku ri ni arakuria ni arenda kuracia tondu uturaga nake uguo ndondaga kumuraciria ndu aria agutangire agutindikire Kimani waku akwira ni arenda guthii kuracia ukona mwana ndenduga mwana ndenduga mwathira mugihanda ithegi uhoro ucio ukiriganira ukirikiaga no icio gutigana naguo riu aturaga kurigia we aturaga uthiaga hingo ciothe unjiraga wathie thoni mwathie thoni Nyahururu mwathie thoni na Laikipia kai we utendaga nie kaciaria ko tari andu ukaracia ukamuraciria ndi ukuracia ukamuraciria nigetha ukihingurire ki muruguo kuhingure muruguo agetha wakiria gutwara igoti-ini arenda mutigane ya no mase mase uria moyo no uyu ya no mase au twara igoti-ini riu urikoraga mwina gicigi gwaku mucii na ciana nicio iramuiguithania ciuragie mamu wanyu atiri mamu wa mutumia ucio waku riu ni undu hana atia wa thaa ici na indo inyo mutimuwi mami riria tunenehire riu ni ithuĩ riu nie ndina mucii wakwa riu we tareke ni tombe tutigane nyambe ngeka freedom kanini ona Wanjiru turite orurite ikara hika ni ndĩronire arekete na boyfriend yake ha ithe irio mukahike riu thiyo mukahike riria mubataire gukorwo mugikara thi tondu twambiririe guthukuma tuikare thi mundu waturaga thabari mundu uturite thabari ni hindi aranogire na ithe ndigua hingo ciothe akiuga ni uhoro wa nginya ni undu wa githomo na kina nikio ahotire gututhomithia na riu tondu ni ithuĩ twi mawira mega riu nani ninde kunjurure riu nani ndenda gukinyithia maguru makwa kuu akinyithagia kuu athia ndenda gukinyithia maguru. It is my time muikaritie miaka 32 atagugute arenjanjitira ciothe urogukua na ihenya tondu aramenya gutiga ni kuguthe kiuma irima yes you'll be gone you'll be kaput yes na ronda tuindo turari mwina tu no muhote kugayana ari tu arorete iguru athi akera jaji uikiko kenyu ni beyond repair itinge chokani ciana cianyu kama ai kama kata mwathigara mwira mbaka 32 yes igoti rigagika ati rigakiuga mukigayane ki indo mukigayane indo igoti na rio ndimenya thina ringi ukoragwo wiki akanengerwo buroti ya rwaka tero wina ciana tikuzigana riagima ukaigua we wathii no agwa riagima akanengerwo buroti ya rwaka wakatigirio ya haria karuguru ituraga 48% occupancy yagire andu ugathi muoyo ni igoti all is man disadvantage anaume ukapitia you can't believe it agatira nikio gukuraciria tiga kuga kianga ciathire ciikurukire turagwetereirie uguo thutha ukugio uguo wothe na gukurutaga haria ndiru ikuheagira ati ona nginya ukaigua ati ndiru haria arathi kuhera ati we nduri ho ambai mweterere acoke no mwetereire acoke tondu wi njogi thaithana uyu nake kuoya thimu ndacokaga guikara thi narua ukorege na aranegera muci akiugaga we no ukiri wa wira uriku ti ukiri wa wira uriku taiko thata ici ndirakubatara na mwana uyu aroraga wathie riria ugite ndurauma muci mwana akorwo ari sawa aroraga wathie magara hanini Saturday igikinya thaa 3 na nuthu riria mauma kagongora-ini mutwarite mundu thoni moka mwerana tuthie ka evening ona ni urari treasure muikarite handu undu mwaingira riu kuria muthigithie evening ukaigua kwira atiriri tugicemanie thibitari tugicemanie thibitari ugakora by the way mane maundu mariko andu rahota gucokia mathabu amen tondu witirwo yes o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Man Simon na Kata
mundu iregeta kunjira mairigeta gucera kwa mundu mari andu maiganona mbere ya mambiririe na githi andu matigambo gia kuhoithia muthuri wa kuwa akira muthuri ungi ahoithi mutumia wake akiraga tore mungiuka gwakwa twakinya ni kwambiria ngwira ati ati itho wake ndugite tware mbere ya Ngai na we mwene njira mburaga ehe ni matiganwo namo akonde kuhoithia ri reke maikare they never prayed. Yes. They did not pray. Tondu ucio tugo tubataire gukorwo ri mutugo. How do you delegate? Mundu ngi ahoithia gwaku na ni gukokire na ti mutungatiri ndwe hangikona mutungatiri undu ucio ndwe tuheaga ona angikorwo ni gwakwa tondu maguta makiriha maguta me hau riu ningi ndungikiyukia ati wambiririe kuhoera maguta hau na we nduri urekaga maguta meke atia marie makuhoere ari we no mungigituika ati ni Tom Dick and Harry I think it's supposed to be you as the man of the house even before you start na wa ikinya ne irio ri irio nacio ndungira mundu ahoithirie irio cia gwaku ciare hugu nyina Ngai uge muthuri tutware mbere ya Ngai uhoere irio no ukihoere maundu maria mangi membere itu icio nake ni wabataire kuhoithiria nake kinjira hoithirie irio kou mutumia njira hoithirie irio kou aza na no wega atia na no waruga no warehe ithe wa Ngai ndukihoere irio aza acianjirie matiahoire matwarithirie maundu matari na horo wake wa mahoya tondu the lady insisted ati there is no need akorwo tu urahoithia no akumenya riu nawe no ugicucurie wone nduraigua wina roho ti roho ndui mundu ni akiroraga ugakirora ukona ona mbeca iria ciĩ thimu-inĩ uratumirwo na uramenya ndukuriha ni uraigua we ona ukihoithia gukorwo ihana tari duty no wi gwaku ri kana ni meguthie kana matiguthie ri irandu mainamirire mwi gwakwa ona ni kaba uhoithie ria uge ihoya ria mwathani ona uko ndiraire gwakwa mutiraiga ihoya ria mwathani ni turahoya tunaomba ndoraira na mora ona mutiraraniria ngia na mukuru ucio tunaomba ona twekwaraniria nake nogerie guikwo kurehe undu ungihana ta kiria tora mu correct kugeta gatini ni wega ira kiria mungetuika ati ni mukoya gikira ni wega toni kindu gikirwa ati hoithia na wira reke tuinamiririe maitho wega mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na thayu ndaigua biũ ndaigua ndirĩ rĩamu-inĩ ya Ngai rĩ uge ati Ngai tuhoe ithe witũ ũrĩ igũrũ our father mwarĩkĩithĩtie ũguo mũrĩkie ndũgĩtuĩka atĩ ningĩ atĩ mahoya nĩ wanderegĩtio na ndũrĩ mũithĩramu ndũrĩ kĩ nĩ wakĩnderegĩtio mahoya na nĩ gwaku nĩ waguo gũtwĩtanĩra nĩgetha tũkĩrathimwo na ũngĩũka gwakwa niĩ na ndũngĩmenya ndũngĩmenya na tũtirarĩire na mũtumia ũcio ndũngĩmenya tondu kindu kia mbere she has to behave ata muraraniria like nothing is wrong. No, nothing should be wrong. Yes. Yeah. Wana mwarikia moima gate-ini ri ogwa akirire iyo ri kana ciumia igiri akirite ri athie na mbere na gwika ati na gukira na riu hindi yo no hindi atigirire ati ni akuhaithia gitio nawe muhaithie gitio ti ati wi hau na ati uriga ati muthuri ati tutware mbere ya Ngai tuhoithie na ni gwaku ndino acio matiahoire nginya na makima matiahoire mutumia ucio ni aregire asa ako tu urahoithia reke maikare akihia
Mwana ndore mucokeria kwina ndore. Muthuri akihia. Ugakira tugithi na mbere athuri. Ke tuthie na mbere andu ni methambe moko haria. Nguaga atiriri. Tondu ni insist muno hoithie ri. Na nie thiini wakwa ndirigua ta ngwendete kuhoithia ri. Athuri reke tuikare thi undu no guturehete tutwarithie na mbere. Twarikia ni tukumenya ni atia. Yes. And you continue. Yes. It's even better that way. No ona uingigituika ni ndandere gitina ni gwakwa ri. Neguo gukira ndaguo kurugia kanua. Tha icio ni eterere ageni mathie ri. Mathie njiri atiriri. Angana handu au ndinona ta hathire wega. Kana tari wega gwika uguo. No ti akwire ohoithia akahaga cuka wega. Ndo mamenye uyu. Twathie. Na rwe mutumia kwa cuka ri kuga atia. Hawe. Ready for anything. Kwa hawe. Tayari. Wakwira Asa ithe wa Ngai. Hau asa. Akona ithe wa mbura hoithia reke maikare. Akona hoithia ri. Kai mundu ari kiuma ageni makiume ona kumoke mauko ra umucokio mahe wira wa kuhoithia. Ona ugikambiriria kumwikwa no muri atiriri. Ugiririe muthuri ucio hoithie niki. Ka umuya atia. Komo atia. Ndire ndohoro. Guku ogiririe kai mahoya mari maguthiaga ku meguthiaga ku hoithetie na hoithetie kai matiguthiaga kundu na githe ti Ngai tugwitaga amwitite na nie ndimwitite. What's the difference? Kom umuye ati aruta njira mwaire ati anake nigetha uge ati ndakuhoithia. Yes kamwikiro mokombanire ukona ta mahoya mageta matae gukinya. Ya utwata utinda tutigwo tukiuga uyu tukiuma guku uyu no ari konyorwo. Oyo tukuma guku tutigae konyore korwo ndiagiria kuhoithio. Ndubataire gwika muthuri uguo waku mbere ya ageni. Ni habataire kindu gitagwo ndekora mukidogo. Yes. Na ni ugikiro gakiona ati when especially mahoya magucanirio ri. Kaingĩ na kaingĩ mukiraga mukona ti ta mathie kundu. Na guti kundu meguthie macio. Na kungituika ati ona ni ukuinukaga weka ati watengerio ni miitu ri. Ugaga nimo. Ni magucanirio. Undu ucio niguo kureheire yundu. Ngari yaku ingihutio kana wone undu kana anything. Wambagiria gwiciria ni uhoro uria. Ni to kuire kirumi kuma kundu kuriku. Kundu kuria to ni kugucanirio. And can I tell you na ndakwiria ngikwira atiri mugikorwo muri andu ana atano hau. He twikete umwe witu atuhoithie. Hage mundu inyuothe ugai amen. Oguo tu. Ni kuri kuga inyuothe guti mundu uma tayari. Mama nge mauko ma for sure. Ti bata utidoke ugeka ukinogia gato. Ikiambata thi igikurukaga. Yes. And you know they are ended nowhere. Yes. Rima no ukiambirie na gukehera. Andu kwimehia nyona ataka utaheraga muthenya ucio nao atuika accepted. We mehia tari kuinuka na rithiti ya rumu. Ndugera na mahoya ine. Ndona thogera. Toria batara mundu ngiambia kuohera. Rĩu andũ marathiĩ nacio kũriganĩra ithe boro-inĩ rĩu twĩ hau ona andũ arĩa makona na rumu rĩu ona nĩ matigire rĩtarĩ ciaheagwo na kĩrũbaũ aheanagwo cabi ya rumu na kĩrũbaũ ona no hinya rĩu thikũ ici ũgĩthiĩ ũkĩrengerwo rĩthiti thikũ ici rĩkoragwo rĩ hinya mũno never given they don't give out receipts rĩu nĩ wakĩona na nĩ kwĩ andũ oru mũno mandĩkaga indo ciao no nginya mandĩke nginya lounge yes ndĩandĩkĩte hau rithiti harĩa kĩrĩa letterhead ona M-Pesa M-Pesa yumaga nginya rĩtwa accommodation M-Pesa yumaga nginya rĩtwa accommodation waithiĩ na M-Pesa o mũciĩ gĩkonekana ũrathiĩte toro the following tũngĩũka gwaku rĩ nĩma nĩ ũgũkĩhoithia no ũrĩa ndangĩkuohera na tondũ nĩ wauga nĩ wahera tondũ atĩ nĩ wera Ngai tuohere mahĩia marĩa twĩkĩte tũkĩmenya na tũtekũmenya tũrĩ tũrĩa ngoro hũthũ mwathani mũtatheranĩire no rĩa rĩ ũrĩa mũtatheranĩire ona akũrorera haha mũraika ũrĩa wamũkagĩra kĩrĩa rĩ mahoya rĩ augaga macio maige harĩa kona mambe meke atia mambe mahorere tondũ ũrainũkire na M-Pesa ĩna nginya rĩtwa accommodation ona ugĩte wĩ gĩcagi kwa mamu wanyu
athiĩte kũgeithia matha no kwĩrwo atĩ reke tũhoe gũtumia kũiga atĩrĩrĩ oiga reke itũinamie maitho tũhoe oiga ndikuona ta he bata nguonaga tu no kũrĩa tũngĩarĩa twarie maũndũ marĩa matũrehire nake ũngĩona ũrahota kũrũgia kanua mbere ya andũ maũkagia kĩoha gacuka agĩeterere ageni mambe mathiĩ handũ hau ũgagũconora mbere ya ageni arĩa gũkũria onokorwo nĩ agũgĩkira ũkĩhoithie ũigua kũria na rĩu kũragia atĩrĩrĩ wĩtuagĩra andũ nĩkĩ you are just a hypocrite. Ageni ayo othe rĩu mokĩta maikarĩte guo rĩu metereirio mahoithĩrie megwetereire rĩu ũhoithie na no agĩkaega nĩ gũkũhoithia no ũreciria kĩrĩa mahoya macio mathire kũ kũndũ mathiĩte macio ĩno nawe ũkiraga na ũkainamia mũtwe ũrakĩmenya ũinũkĩte na accommodations kenera ngeneia cia Mansai Monekata o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Ithina rĩu matikĩigĩka maembe matikĩrorerwo meloni meloni cinagoro no kana twambe twerie itunda nĩguo ngugaga na itumbĩ nĩ kũritũhire ti kwega nĩkĩo ngũragia atĩ kahe ũndũ ũngĩka nĩgetha tondũ rĩu ndĩraroraga akaunti cianyu ndĩrona ta mũrĩte ciothe na koguo tũtina kĩndũ gĩa gũsustain ciana next week nginya mahinge koguo no mahe rũtha mainũke reke mathiĩ wĩre aciari nĩ ũkũmatũmĩra maripoti form na thimũ reke mathiĩ nĩ ũkũmatũmĩra na thimũ na wĩkĩre kaũndũ kau nĩ ndakwĩrĩte mwarie na mwangi wa IT ũrĩa marĩtũmagĩrwo report form ciao thimũ-inĩ magatũmĩrwo thimũ-inĩ magĩthiĩ tene ta rĩu ũmũthĩ nĩ marĩa ũmũthĩ nĩ marĩte no nĩ ndĩrona matingĩkinyia Friday ngwagia atĩ gũtirĩ ũndũ mangiuma rũcinĩ kĩroko tene ta 6 ũguo nĩ director na mwarimũ mũnene go cut the cost atĩ twarĩkanĩire nawe ũmĩkicio nĩ wa cut the cost na ndirona ũgĩthiĩ wega tondũ rĩu nĩ ndarora appraisal yaku ndirona ĩ sawa tondũ rĩu akaunti cianyu rĩ ndacirora nĩ irahĩtũkwo nĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa njĩkaga na tũtigĩũkĩte kũu kũmateithĩria ciana we are in business as long as nĩ tũrathomithia rĩ I want you to remember that we are in business ririkane ũhoro wa arimũ ũrĩa ndakwĩrire mwarimũ wothe ũrakĩria mũcara wa 18,000 ndikũmwenda kũu ũmenye ũrĩa gwĩka marũgamie wĩra omae marũa ngwĩre icio igĩtwo atĩ private schools ũhoro wa cost cutting rĩ na matũnganaga tu gũcemania you find the director with the principal gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũcemanio ũcio gwĩtĩirwo agenda yume ĩno gũcut cost na make sure maximize on profit ona ũkĩiguaga kĩrĩa ũkĩiguaga mwarimũ ndarĩ kuo kiumia kĩngĩ mathiĩte benchmarking ya thukuru ĩngĩ amenye ũrĩa o masurvivaga atĩa na the cost cutting policies nĩ irĩkũ iria mahũthagĩra mwene thukuru no ici cia mũingĩ rĩ ici cia mũingĩ no kĩigua mwarimũ akĩgiria ciana kũinũka ta rĩu thaa ici rĩ ona ũngĩthiĩ ona ũrore icio rĩu cia public rĩ thaa ici marakorwo kĩharo throughout gũtirĩ kĩndũ mareka tondũ nĩ marĩkĩtie igeranio rĩu arutani nĩ hingo gwĩtagwo atĩa kũmaki igeranio mamakĩra igeranio na rĩu tondũ matigũ containwo kĩrathi rĩ rĩu ũramakora me field almost throughout ngoragia atĩrĩrĩ bwana principal haha igerio twaragia nĩ mwambirie kũ implement twaigire gũtikanagie mwana ũkũgũithio nĩ mwa implement rĩu tondũ mũmenye ciana ciambĩrĩria kũgwa nĩ makwambĩrĩria kuga gũtirathomithio ũmĩkicio ũrahera ciothe rarĩ na mũcemanio na arutani staff room na nĩ ndĩramerire ndũmĩrĩri ĩyo na ndĩramera makorwo marĩ very strict on that twaigire gũtikanagĩa mwana ũkũgwa twĩrĩ ũrĩa ũgwĩte mũno akagwa kamwe
na leo na muciari tangimenya mwarimu agatharia ona hereirwo handu mwana wake ore tio nyamu nire kwaga oko ni mburi akauga ngui mwarimu agatharia akamwandikira mburi ndigala ndakagwe akwira maundu maria makoragwo thukuru icio muthuri private it's not a joke oigo ti joke cikoragwo kuo ri we nduikare wite because why would I even public ndirabatire kuri hari ngi 1,000 kana 2,000 yes kuria private ndiretio 15,000 kana 20 ucoka mwana wakwa athi agie ati ni agwite nike atiriri ndaramenya utiganu wa ngui na mburi ndio ndaragithoma kindu ringi riwe utuika ndaramenya utiganu mwarimu no watharagia akandika mburi director neugire guti mundu bataire kuguithio uthio mono bataire kugwa maragwa niki yes riu kiuga thukuru gatikau atigathomagwo ni gathomagwo muno na riu tondu aciari nao matitindanagira na ciana ri matimenyaga uhoro especially tari ati ni hinya muno woe igeranio cia mwana waku ucithie thuru ati ucithie thuru kuma kamwe ona kana kwira riri kana kwira ciana ciaku gucinengera ringi ibuku kana magazine or anything umwire aguthomere umwire aguthomere ukaigua wina mwana wi grade 5 na ndangihota guthoma ritwa tugeta ritwa ta content ndangithoma araiga ni tente aciari matitindanagira aca bata no one maratathi make mandikitwo 97% kana exceeding expectation icio nicio yo muciari we uroraga hare kwanza hare ha muico ciandikitwo guo ri ndungitindanira na mwana ucio ndungitindanira aciari ona matimaheaga nginya kindu gitagwo kiria kumutest ndungimutest mwana ucio akiri mugi iwanu uratindanira nake wa ati kanyamu kamwe tu noko ekereirwo ME kamwe tu ringi ka subject ringi githweri uguo agukeragwo ati mwana ni tondu cukuru kwaragio githungu ri nikio githweri giatuma agwe githweri na ti kugwa uru tondu ena meeting expectation koguo we mwana waku esawa cia public magwa na muciari agetu nigetha mwarimu acateini muciari ucio ni uriku asa thiri muciari ucio ni uriku mwana wake aragwo guo uragwa githemba kiu koguo titindanagirwo korwo wandikite okorwo ni mburi wandika ni ngui mwarimu ni ex akugwithia na utire gutinda akimaka tondu mwagwa mutikagwo gwake nja is as simple as that no riu kwa director mucoka mugetwo kindu gitagwo clinic kwi clinic ithia na mbere na mukona director ugakiigua wagithie kumuikara thi ukaigua mwana waku ciathire cikurukire kwa he is a very good boy ugacoka ukarutirwo riu performance yake he is very good the only problem I had with him it's in Kiswahili but you can understand these kids nowadays because they are communicating in English in school so that is why wanaanguka Kiswahili but we are trying to balance that to balance we'll see what we can do we'll see what we can but do kwa hesabu ako sawa alikuwa na 100% English alikuwa na 100% na anapenda sana social anapenda sana social ugathi kwa mwalimu ucio ngi next ringi I don't have a problem with this girl she performs very well she's very good she's very good in school very disciplined ugakigathiririo mwana kuka kena ao gagathoma ni tente kio content kuria kwa mundu gwitwo riari mwalimu Kimiti kwa mwalimu Kimiti ri kandi guthoma soni tente kana guthoma content kaende kacoke kakiconganga na ni ukuguithio wale mone guthomba ni kugwa kuria kwa ni agwa utinda ati ukirwo ati mwarimu ateke anga atia gutikoragwo guo that's the major difference tondu iyo ringi ni biashara iyo ni biashara ya mundu na no nginya make sure ni maximize with the profit wakinya ni profit a maximize profit ona kungiria ata kana guthia atia mai coka make uiguaga atiriri bwana principal sir he handu hangi nguriganirwo
Ohoro toigire mbeca cia swimming ciekirwo thiini wa fee structure ni mwekirire. Actually ni ndirenda gukura ni tura effect ri horo cio kwambiriria this term nao makihinga riu fee structure ya iria aciari magutumirwo ni maundu macio ma horo wa mbeca cia swimming na games turaugire hena ciringi 2,000 mwana ririhagio per term ni undu wa games. Riu swimming ri mangigethia rita rimwe na githe tiriega. Actually no fata no ukorwo tu we thought of making it once per month. Acha nembe kwa once per term na mbeca ikorwo icio na mbeca ikorwo icio ni ndiraritie na njugu no ria mwene kiria area swimming ira iharia mukawa-ini na ranjira no atuguithirio mwana igana we omekire 300 aciari cio makamago maturaga njoku. Okay, rwate twandicaidire gwikira mbeca cia sports cia games thiini wa fee structure. Ukoraga riri ukoraga thukuru ucio wina fee structure heira tathi ringi riukaga ria marihi maya mangi ukaiguaga ati skating, swimming, computer class, aga ndui, aga scout, music icio ikoragwo cie kando. Mwana aku kamurira swimming yose ukona ndoi kuhura drama ukamuria mwikaga ati sisi kuna kitu tunapulisanga tu huko ale mura ira music maria bau amuturiro Tunaenda kwenye supermarket. Ndio mauaga. Ukarore music. Kali hagirigirira 500. Kwa atari ku finish kumaro. Otienda gaithero. Asante sana.